Ni aikari a Gitombo Githunguri kaunti-inĩ ya Kiambu magĩtarĩria matũkũya mao kũrũmĩrĩra njũkanĩrĩro cia gĩũteti gatagatĩ ka atongoria ao. Njũkanĩrĩro iria maugĩte nĩ ũgwati mũnene harĩ gũkinyanĩra gwa tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere angĩkorwo itigũkinya mũthia. Mathĩna ma barabara ĩno rĩ nĩ gũtuĩka atĩ nĩguo ciana cia thukuru niĩ mwene na barabara ĩno ciana ciagaga gũthiĩ gũkinya thukuru nĩ ũndũ wa bara gũthũka nĩguo ciana no kuma Gitombo gũthiĩ na kũu rũgongo ĩkarema gũthiĩka. Na gĩkeno nĩ kuuga atĩrĩ bara ĩkorwo nĩ gũthondekwo niĩ kagore ndĩretĩkĩra mũno bara ĩthondekwo na ngoro theru ciana icio ithomaga rĩ igahota gũthiĩ thukuru. Na ithuĩ thĩna witũ mũnene mũno nĩ barabara ĩno tondũ ĩna arĩa marenda kũmĩbinga twakĩrwo barabara tũthondekerwo barabara. Na rĩu rĩ ithuĩ thĩna witũ rĩ tũtirenda kũmenya nũ ũratwakĩra barabara, tũtirenda kũmenya no provided we are Kenyans na nĩ tũrutaga ushuru. Koguo rĩ ithuĩ bata witũ mũnene mũno nĩ twakĩrwo barabara na barabara yagĩre. Kũringana na aikari acio maugĩte o matirenda kũmenya nũ ũrakinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere, ĩndĩ bata wao nĩ kuona nĩ maragunĩka nacio ta Kenya arĩa angĩ othe. Rĩu Ngai nĩ atũteithirie rita rĩrĩ rĩnginyetu rĩu tũikaria gũkũ tũrenda bara ĩno ĩturwo na hatirĩ na kĩndũ kĩna mũhĩnga no hatikĩaga mũndũ ũgũka gũtũthũkia ũguo tarĩu Gathoni nĩ atuĩkĩte wega mũno tondũ bara ĩno yarĩ ĩturwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩu Gathoni ningĩ thaa ici tũraiga rĩu Gathoni nĩ gũtũthondekera bara ĩno. Nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũgia mũno na tũgakorwo na mathĩna ma mĩthiĩre ona tani ũguo rĩu ndĩna wathe na nĩ ngoragwo na thĩna mũno wa gũthiĩ barabara ĩno ngĩgũaga ngarigwo nĩ atĩa rĩu ona na nĩ ndagĩthuranire na gũgatuĩka ningĩ finally atĩ nyamũ icio twathuranire ciathire ũndũ wĩtagwo mũrera na nĩ ũhoro ũcio ũkandigithia mũno. Mĩario yao yũkĩte o rĩrĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra ũrĩa warĩ mũmbunge wa hau kabere kuma gĩcigo kĩu Kago wa Lydia thutha wa ngũrani cia gĩũteti na mũmbunge wa ihinda rĩrĩ Gathoni wa Mũchomba, ũndũ ũrĩa atoete na ũhũthũ. Inyuĩ nĩ inyuĩ aikari a Gitombo na ngũmũthaitha kĩndũ kĩmwe mo protect contractor ndakae kũhutio nĩ mũndũ twĩ hamwe mo protect macini ciake itigathũkio gũtikagĩa na mũndũ ũgakũrehe siasa kinya barabara ĩno ĩkĩ atĩa na barabara ĩno wona yatuĩka gũtirĩ mũndũ ũgakũmĩgirĩrĩria within 3 months moko mũkĩgerera lami igũrũ. Nĩ kumana na ũũ marenda atongoria acio erĩ kũnina ngũrani ciao ihinda-inĩ rĩrĩ na kũnyitanĩra nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ wa Gĩthũngũri nĩ wagunĩka na tabarĩra nyingĩ ona makĩria kuma kũrĩ thirikari nene. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.